Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Tũrathiĩ na mbere gũtenderithia ndeto ici ira trend cia Karen Nyamu ũrĩa ũraikanĩria mĩario na fans a Samido arĩa makoretwo makĩmũkinyĩria mbica na screenshots cia mũhiki ũkoretwo agĩ trend mũno mena Samido kũrĩa Amerika, kũrĩa Samido arathiĩ na mbere na show yake ya mũgithi ĩrĩa yagĩrĩire gũthira mweri ũkĩte wa December. Nyarari ĩno ĩretwo Bernice Saroni nĩyo ĩnyitĩte njamba ya rũrĩrĩ ĩgwĩtwo Samido ũgeni kũrĩa Amerika, na erĩ acio makoretwo makĩonana hamwe kana makĩonekana hamwe kumania na rĩrĩa Samido akinyire Amerika, na nĩ makoretwo magĩka nginya tũ video twa TikTok. Ndeto cianjĩrĩirie kũnyita thing'a rĩrĩa arũmĩrĩri a Karen Nyamu na Eddie Nderitu hamwe na Samido monire mũhiki ũyũ arĩ na keki hĩndĩ ya performance ĩmwe ya Samido kũrĩa Amerika, na akĩonekana akĩmũteithĩrĩria gũtinia keki ĩyo. Thutha ũcio Samido nĩ akorirwo akĩrwara na nyarari ĩno ĩgĩkorwo ĩkĩmenyithia arũmĩrĩri a Samido atĩ Samido ndakũhota gũ perform due to medical emergency, na agĩkorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri akiuga, "Regrettably, today's show had to be postponed. An unfortunate accident happened this morning and led Samido to the emergency room, hence not being able to travel over for tonight's show. Kindly bear with us. Sorry for any inconvenience caused. The show will be rescheduled to a later date." Bernice nĩwe wakorirwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩyo. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa mĩario kũrĩ Karen Nyamu kĩanjirie hau, screenshots, tũ video, mbica ikĩanjia kũhũrwo igĩtũmagĩrwo Samido in her DM, ekĩra post cigakomentwo na screenshots cia ndũmĩrĩri ĩyo ya Bernice. Na Karen Nyamu akinyĩrwo nĩ ndeto icio, ta mũtugo ndakirire, and she responded na akĩandĩka akiuga, "That is very okay. USA people come out in huge numbers to see Bernice, who has big assets and also enjoying the mugithi. Also take photos and send them to me." Karen nĩ athire na mbere gũkorwo agĩcomment ndeto-inĩ ĩyo na agĩkorwo agĩkĩra ka video ka mũhiki watwarithagia ngari arĩ maĩ-inĩ, na agĩcaption akiuga, "How people force themselves into other people's relationship." Bernice nĩ akorirwo agĩcokia ndeto icio thutha wa kuona conversation ĩyo, na nĩonekanire gũkorwo akĩhunjia thayũ kana akĩra andũ, "I'm here for peace." Bernice, through survey itũ, nĩ aronekana gũkorwo arĩ mũrata wa hakuhĩ wa mũtumia wa Samido ũgwĩtwo Eddie Nderitu, and she's not a fan of side chick, tondũ nĩ ngũkũririkania conversation kana korwo gagĩthiĩ na mbere handũ hakorirwo hakĩrwo, "Where do side chicks get the strength to tell a married man, 'Promise not to break my heart or cheat on me?'" Ndiũĩ kana waririkana conversation ĩyo ĩrĩa Eddie Nderitu akorirwo onake agĩkomenti. Mũirĩtu ũgwĩtwo Bernice nĩwe wanjĩrĩirie conversation ĩyo, na Eddie Nderitu was among those who commented. Na hĩndĩ ĩyo Bernice andĩkĩte akiuga, "Where do side chicks get the strength to tell a married man, 'Promise not to break my heart or cheat on me?'" Agĩthiĩ na mbere kuga, "Women, how special do you think you are than the wife? Don't be a devil in someone's marriage. There are a lot of single men huku nje." Ndũmĩrĩri ĩyo korwo no ũmĩririkane, it's this woman who had written kana commented, na Eddie Nderitu nĩ akorirwo agĩcokia comment-inĩ ĩyo akiuga ũrathoni ũyũ wanjagĩrĩria rĩrĩa mũthuri akwagĩra bamĩrĩ yake gĩtĩo, nake mũhiki ageciria nĩ mũgemu makĩria gũkĩra mũtumia, koguo gĩtĩo gĩkaga, na arĩa makoragwo makĩhat mũno nĩ ciana. Nĩ ngũkorwo ngĩgwĩkĩrĩra some screenshots cia ĩyo conversation ĩrĩa twakorirwo nginya ithuĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ tũgĩka a video on that. Koguo tũgũkinyia ndeto icio hau, tũtigũcitenderithia makĩria. Make sure nĩ ũra subscribe na nĩ tũkorwo tũgĩcemania in our next video.